muturagio ni kanda cia migunda. Nairobi muturagio ni kanda cia migunda. Reke njuge kanda cia migunda ni njega na muthuri ugwitwo Java akoragwo ari ndereba aranjira ngari yake ni irikitie kuma Kiria-ini irorete Nairobi ni KDV 891M ni wega muno Java KDV 891M tondu wikiriire athi mitambo ire uramenya biu ndingikuhingica ni mitambo ya Inoro FM na Java irathi yacio me hau atiriri umuthiri ndiretanira ciringi milioni 1 ndimigayanie maita matatu riu ona mbere ya ithaa rithirite ni ingitanire 200 na rikorwo ndetira mundu umwe uri ngari-ini yo ya Java ningucoka njetanira ingi 200 muico tondu ndireteire na makaniko umwe muthenya wa ira ari na Ikuru na arakorwo agitobora makaniko ranjirire tagwo Avai ni wa kuma kuria Kirinyaga no arakiri mwena wa Naikuru. Oya thimu yaku ni *236*2# urumirire mitaratara macio mangĩ utigire Ngai. Riu ari thaa imwe kana thinacara na ndagĩka 27 reke twambe tunyitanire na muhia wa Maina twambe tumenye maria nathie na mbere na gutuhariria kuma hau magatheti tumenye maroiga atia. Good morning. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro maria turaguthagathagira itha-ini riri ni ati ya Kenya maroiga thingira wa iregi riu no wagithitio riri ni undu wa mugathe Ruto kuhuthagira kuhura uteti wa ciama. Moses Kuria uria wari minister kwerekerwo na njira nene ni mubunge Gigi Kagombe thutha wa kwanirira itanya ria gucoka kuhuranira giturwa gia Gatundu ya muhuro na ikaria mukogodo kuria mwena wa Laikipia gutariria matanya mao thutha wa thirikari kwambiriria firigisheni ya kuhitana na aici a mahiu. Amukira mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ riu na njĩra ĩgũithĩrana wega thutha wa ndagĩka 33 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Ni urabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amukira MSME Loan kuma Cooperative Bank uhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you.
Good morning, thinasara na ndagika 28 riu twambe tuingire maria mari thiini wa magatheti na tutanaingira ronanire kenjikie muhwa wakwa hari rugano rumwe muhia wa Maina ukorwo na ruo thaa emwe ni rwathingira wa iregi nguririkana nginya hindi gwatwikire Kasarani imekuwa Kisirani. Hindi yo ni Raila Odinga manyitanaga muno na mundu ugwitwo Professor George Saitoti. Ni hindi imwe kwa ina thina muno nginya Saitoti akiyeheria ta umwe wa rugamiriri akana wa vice chairman wa kiama kia KANU. Ndeto yo yekeirwo kuria Kasarani tondu thingira wa iregi ni office ya president. Ino ti ya kurehwo maundu mangi ati ndi wa kiama giki kana giki ihi ni bururi ugukura atia. Njigua mutigaire Jomo Kenyatta ni athia kuinerwo kuria mwena wa Gatundu muno no ndangiokire kuinerwo guku thingira-ini wa iregi muno endaga gukorwo ari Gatundu. Riu na njira nguhiri thingira wa iregi ni kaba tutie na urutirwo wira na njira yo no tondu tini ndirakiuga ni ngwenda kuigua mawoni ma a Kenya acio mohoro-ini ma thaa emwe na muhia wa Maina. Riu gatheti ya ndina gatheti ithatu na mbere ya nyanjitie na gatheti ici ndoreke nyambe nguhe horo uria ungigukenia muno. Muthenya wa hwai niguo kurai na mubira gatagati-ini ga timu ya Manchester City na ubuthi ugwetwo Newcastle United. Hau niguo timu ya Newcastle United irahurirwo 3-1 ni timu ya Manchester City. Riu kuga atiriri mubira wa final ya kiria gitagwo Carabao niguo iretagwo tene no riu itagwo League Cup ni gatagati-ini ga timu ya Manchester City na timu ya Arsenal. Timu ici nicio itongoretie na bemwe na igiri na nicio ciaingira thiini wa final kuonania nicio timu iria njega muno thiini wa ligi. Ni tugakimenya no ugakorwo akihotana. Goru ya mbere na ya keri iraingiririo ni muthaki wa ugwitwo Omar Mamous, uyu ni wa kuria mwena wa Egypt, nake Regida araingiria goru ya muthia ya timu ya Manchester City. Uguo niguo kurathire na gatheti ndina ya Taifa Leo. Taifa Leo yandikite vigogo mlimani wa hepa UDA. Muthenya wa ira kwina mbica ihuritwo thingira-ini wa iregi na uria ni murango wa thingira wa iregi ndirona haria kwoguo ni manikuo na ni kurari na mundu wothe urenda kurugama giturwa na kiama kia UDA. Kiama kia UDA nikio kiama kiria kiratongoria gitongorio ni president witu twendete Dr. William Ruto. Riu kiama giki kina andu aria marahuranira iti na kuratwika ati mwena wa Mount Kenya andu marorota kiama giki na kara ka muira. Gatheti ino ni irakiheana ndeto ino na ndakonda gutariria ati hari andu aria mararugama ugavana Busia gutire mundu uraumirire na kiama giki kia UDA ugavana. Riu Embu gutire, Githumo gutire, Laikipia gutire, Machakos gutire, Murang'a gutire na Nyandarua gutire. Kirinyaga no mundu umwe urenda giti giki. Meru kuratwika no mundu umwe tu urenda. Nyeri ni mundu umwe, Kisii ni mundu umwe, Kajiado ni mundu umwe, Garissa ni mundu umwe na njira nguhi Mount Kenya hihi kwahota gukorwo andu matirenda kiama giki kia UDA. Tukiuga uguo ni ati kuria Baringo ni andu 16 na nwaigua Murang'a gutire, kuria Elgeyo Marakwet ni andu 10, Kericho ni andu 10, Nandi ni andu 10, Uasin Gishu ni andu 6 na Meru ndakwira ni umwe, Kirinyaga ni umwe, Nyandarua gutire, Murang'a gutire, Embu gutire, Laikipia gutire mundu ureyandikithitie kuringana na list iria irarutirwo muthenya wa ira. Ngaiga gatheti yothe ngoya gatheti ya Daily Nation. Gatheti ino ni ndigukorwo ngikuhe maria mariho no muhia wa Maina eho nigetha guthathaurire maya makiria. No queries on Tycoon State House visit. Ni muthuri wiho mundu mureke njuge muri wega mundu muhunu ahuritwo mbica 1 2 3 4 5 6 neno iha ya mbere ya mugwanja na njira nguhi maya ni maita matiganite mena president. Ikai ndogeno ya kuma Zimbabwe ri kai mairanaga ati athingira-ini wa iregi. Uthikiririe wega muhia wa Maina ni agukorwo agigutwara rugano-ini ruru. Nie ngoya gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Standard ikandikwo cracks ODM cracks deepen.
mĩatũka kĩama-inĩ kĩa ODM gũthiĩ na mbere na kũrika. Na rĩu ngĩkũhe ũhoro wa mĩatũka ĩno ngũririkanie, na nĩ wega ũmenye atĩ ndĩna ciringi ciaku milioni ĩmwe ngwĩtanĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga ngayanie maita matatũ. 200,000 nĩ mũhĩa kĩrĩkia gũikũrũkia bĩnda atĩ mohoro ma thaa ĩmwe nĩ mathira. 200,000 thaa ithatũ, naguo 600,000 nĩho mũico wa ũhoro. Ciothe nĩ bũrũri wa Kenya ũkĩiguaga. Nĩ ũraiguire andũ erĩ a mbere maraugire marageretie ithaa-inĩ rĩrĩ, na rĩu nĩ ta kuga nawe geria ithaa-inĩ rĩrĩ wahota gũkorwo, na no mũhaka ndĩnama harĩ andũ arĩa othe ngwĩtĩra rĩngĩ mũndũ ũmwe kana erĩ no kinya maume ithaa-inĩ rĩrĩ. Mũno makĩria tũgĩthoma magathĩti, kĩoe thimũ yaku ũhinye *236*2# macio mangĩ wĩre Ngai rĩu agũteithie. Mwatũka gatagatĩ-inĩ ka ODM. Rĩu kũratuĩka atĩ ODM yende kana ndĩende ĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo Azimio One Kenya Coalition Party, na gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ĩtĩkĩrio nĩ watho kwaranĩria na kĩama kĩngĩ kĩraranĩria nakĩo kĩa UDA ĩtangĩamba yeherie kaimana na kĩwatho thĩinĩ wa Azimio One Kenya Coalition. Namba 2, nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno ma thĩinĩ wayo, no tondũ gũratuĩka atĩ kĩama gĩkĩ kĩna maũndũ merĩ. Nĩ kũrĩ amwe marauga ithuĩ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa UDA, angĩ makauga ĩhĩ kĩama gĩkĩ no kĩrũgamie, na nĩ ũndũ wa kwĩrũgamia kĩrute mũhũranĩri wakĩo wa gĩũteti. Ngathĩti ĩno rĩu ĩgagĩthiĩ na mbere na gũtwĩra atĩ thĩna ũyũ rĩu nĩ ũkinyĩte handũ mĩatũka no ĩrathiĩ na mbere na kũneneha. Mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna, ũyũ nĩwe waragia handũ-inĩ ha kĩama gĩkĩ, nĩ ararĩ thĩinĩ wa TV ya Citizen, na nĩ aratuĩkire nĩ aroigire atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kwĩrũgamia kĩo kĩenyewe na kĩrĩ thĩinĩ wa Azimio. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ gĩtingĩruta thĩinĩ wa Azimio tondũ kũringana na ũrĩa kũrĩ, ti atĩ no ũrũgame handũ wanĩrĩre atĩ mũcemanio-inĩ wanĩrĩre atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩauma thĩinĩ wa Azimio. Nĩguo kũratuĩka atĩ ndũngĩheana press conference kana wĩ handũ barabara-inĩ wanĩrĩre. Kũringana na ũrĩa watho wa kĩama gĩkĩ ũthiĩte nĩ atĩ no kinya ũngĩrũmĩrĩra mĩtaratara. Mũtaratara wa mbere nĩ wambe wandĩke kĩrĩa gĩtagwo intention to leave na ũtũmĩre registrar wa political party. Registrar wa political party nake etĩkire mũcoke mwĩtie kĩndũ gĩtagwo ODM National Executive Committee, nayo ĩtĩkire na yuge atĩ nĩ mwehera. Rĩu gũgagĩtuĩka atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa National Executive Committee no kinya andũ makĩria ma 2/3, gĩcunjĩ igĩrĩ harĩ ithatũ gĩtĩkire. Kwoguo nĩ ndeto ĩngĩkorwo ĩna thĩna mũnene mũno, na nĩ ndeto ĩronania nĩ kũrehe thĩna mũno. Ndeto ĩno ĩgĩũka rĩ, kĩama gĩkĩ kĩa ODM tondũ kĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Coalition Party, nĩ ta kuga atĩ hena thĩna makĩria. Azimio nayo nĩ kũratuĩka Uhuru Kenyatta nĩ aramenya maũndũ maya mothe, na nĩ arambire arathukia mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka atongorie kĩama kĩa ODM. Kwoguo rĩu Kalonzo Musyoka, kĩa Azimio, kwoguo nĩ ta kuonania Kalonzo Musyoka anatongoria Azimio harĩa harĩ nginya thĩinĩ wa ODM. Na Kalonzo Musyoka nĩ araugire atĩ kĩama gĩkĩ kĩa Azimio nĩ kĩama gĩa ciama nyingĩ na nĩ kĩama kĩna andũ aingĩ. Rĩu kĩama gĩkĩ wona kĩarĩkia gwĩka ũguo nĩ kĩracokire kĩraingata, kana Azimio nĩ ĩracokire ĩraingata mũndũ ũrĩa ũrakuhĩrĩirie Raila Odinga mũno gwĩtwo Junet Mohamed, na kĩroya mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Suba South wĩtagwo Karori Omondi, na kĩoyo nĩ wa mwena ndarĩ handũ ahutanagia na William Ruto. Rĩu maũndũ maya nĩ maragĩthiĩ na mbere gũkĩrehe kĩenji mũtĩ, na gũgatuĩka atĩrĩrĩ, nĩgetha ndeto ĩno ĩkorwo nĩ ĩrathiĩ na mbere, kĩama kĩa UDA nĩ kĩna mĩatũka mĩnene mũno. Nĩ kũrĩ andũ atatũ maratuĩka mena hinya mũingĩ mũno, na maiguĩtwo nĩ mũingĩ mũno, na matirĩ mwena wa ũrĩa wa kwahũka. Andũ aya rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna, Babu Owino na mũndũ ũgwĩtwo Godfrey Osotsi.
andũ acio meka ndo muno na matingĩnyitanĩra kana marauga matingĩnyitanĩra na mwena ũrĩa wa Raila Odinga, sorry, mwena ũrĩa warĩ wa Oburu Odinga. Rĩu na njĩra nguhĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria mĩatũka ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ mĩatũka gũtaramenyeka ĩngĩthiĩ ngwatia. Ngathĩti ĩno ĩna rũgano rũngĩ na rwĩgiĩ ministry ya gĩthomo. Mũthenya wa ira Deputy President ũgwĩtwo Kithure Kindiki nĩ arakorirwo akiuga atĩ mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa gĩthomo no marongoreirio mũndũ ũgwĩtwo kana maya no mamũrĩkirwo na marongorerio mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i, nĩguo arakorirwo akiuga atĩ nĩwe wamarehire nĩ hĩndĩ rĩu marakorwo magĩkĩenda gũkiria. No ngathĩti ĩno ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, thĩna wa gĩthomo wĩho na kĩndũ kĩrĩa kĩrarehe thĩna ũyũ nĩ weak enforcement. Atĩ wona ministry yanĩrĩra gũgũthiũ no ndeto ĩyo ĩthiragĩra hau. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ ya The Standard, na nĩ karatathi ga kenda mũndũ no amĩthome, nĩ gũkoretwo na mathĩna mũno harĩ aciari. Mũciari agakorwo agĩthiĩ thukuru-inĩ, thukuru ĩrĩa wathiĩ ũgakorwo kĩrwo ũgũre uniform na ũragũra uniform duka-inĩ fulani. Duka ĩyo ũgakora uniform ĩyo ĩna goro mũno, ũgacoka ũkerwo wathiĩ thukuru kwĩna lessons iretwo remedio, kwĩna motivation fee ĩraneanwo, kwĩna motivation fees, ũgacoka oroho ũkerwo kwĩna development levy. Rĩu bithi ĩno ũgakorwo nĩ ĩragomera aciari na njĩra nene mũno makĩria. Na reke njuge maũndũ maya megiĩ uniform na nĩ maũndũ meho. Niĩ nĩ njĩrĩgĩte gũtwara mwana harĩa Mang'u, no reke njuge tondũ niĩ nĩ ndĩragũrĩte uniform ĩrĩa ndagũrĩte na ndierĩtwo thukuru ĩrĩa harĩa ngũgũra. Wona ndathiĩ uniform ĩrĩa yaheanagwo yarĩ na raithi gũkĩra kũrĩa ndagũrĩte. Koguo rĩngĩ hihi ũngĩkorwo harĩ thukuru irauga no kinya ũthiĩ duka-inĩ fulani, hau nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Tondũ niĩ kũrĩa ndagũrire ndakorire ĩna goro na ndagũrĩte o kũu Thĩka, ĩna goro gũkĩra andũ arĩa magũragĩra thukuru, ya thukuru yarĩ na raithi. Koguo ũngĩkorwo harĩ handũ gũkorwo uniform ĩna goro, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũripoti nĩguo kũratuĩka. Na hihi thukuru ĩyo no ĩgĩkorwo ĩrĩ njoru mũno, atĩ thukuru ũrerwo ũthiĩ duka-inĩ fulani nĩho kũgũra uniform, ũgakora ĩna goro biũ gũkĩra ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kuma, nĩguo riboti ĩno ĩroiga. Na ũngĩkorwo kwĩna aciari monete ũguo, ũyũ nĩ thĩna. Gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na aciari maretagio mahaki, na nĩ mahaki makinya ciringi 150 nĩgetha mwana wao aingĩre thukuru fulani. No nĩ ũndũ ũrarĩ raithi mũno, inyuĩ nĩ inyuĩ ministry mwehĩngĩcire mũkĩaga kuoya ciana na merĩti mũgĩthongomania, na ndĩreciria ũguo mwakĩendaga na nĩguo kwahingire. Ministry ĩno ĩgagĩkorwo ĩna mathĩna ma mĩthemba ĩyo. Harĩ mũciari ũraugire atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ ũkarĩhio rĩngĩ uniform ĩyo goro makĩria, na wathiĩ wona warĩhio goro makĩria, ũthiĩ ũripoti gwa county official, tarĩ official wa gĩthomo wa county, ũmwĩre principal aratwĩra tũgũre nguo kũndũ kũna na ciĩna goro, kana nĩ anatwĩtia mbeca ingĩ. Wona wathiĩ weka ũguo, mwana waku akanjia kũmakwo. Rĩu handũ ha mwana waku anjie gũtinda agĩteng'erio nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩtarĩ ho-rĩ, we ũgakira na ũgakira ki. Nĩ kũratuĩka kana kũringana na mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩtongoria aciari, National Parents Association, aroiga atĩrĩrĩ, handũ ha maũndũ maya mothe-rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũndũ ũmwe. Bithi yandĩkwo na maratathi mothe mandĩkwo-rĩ, kopi ĩyo ĩgatwarwo, kana ona ministry yatua itua, kopi ĩyo ĩgatwarwo kwa Directorate of Criminal Investigation, DCI, nĩgetha hangĩkahĩngĩcana-rĩ, hagagĩkorwo ũhoro wothe nĩ wathira. No rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, ministry wĩra wayo-rĩ nĩ gũtua matua. Yatua matua-rĩ, ĩgacoka ĩkanengera thukuru, nacio thukuru arutani-rĩ mamanĩnjagwo nĩ TSC. Rĩu njikaikania nyitanyitano ĩyo gatagatĩ-inĩ ga TSC na andũ magwĩtwo ministry nĩyo ĩrarehe thĩna, na bithi ĩgakorwo nĩ ĩrongererwo. Rũgano rũu ndĩraruona hau, nganengera mũhĩa wa Maina nĩgetha tũtware ngathĩti-inĩ ya Nation. No nĩ wega ngwĩre kũringana na rũgano rũrũ rwĩ haha, thirikari ndĩrĩ mwana. Nĩ wega ngwĩre ũguo,
thirikari ndĩrĩ mwana nĩ waku kwoguo ũngĩkorwo nĩ handũ ũraigua rĩngĩ hihi nĩ ũretio ta rĩu nĩ kũratuĩka atĩ gĩthomo kĩrĩa gĩkuo no kinya ibuku rĩna handũ rĩranyitithanio na ũrĩa ũngĩrĩona kompiuta-inĩ na wone ndeto ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere. Ũngĩkorwo nĩ mũgwĩtio laptop rĩ, thirikari ndĩrĩ mwana. Mũhĩa wa Maina akĩoya ngathĩti ya Daily Nation, ngũririkanie rĩu ciatigara ta ndagĩka 30 njitanĩre ciringi cia mbere na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga 200,000 no ici kuma harĩ ciringi 1,000,000 iria ngwĩtanĩra tondũ hena 200,000, 200,000 na 600,000. Mũhĩa wa Maina akĩoya agĩtũtwara thĩinĩ wa ngathĩti nĩ *236*2#. Thank you muno mwarimũ Muchwe, na nĩ ndoya ngathĩti ya The Daily Nation. No nyende mwarimũ ũnjĩre harĩa mũgambo ũrambĩrĩria nĩguo hote gwĩbanga mwena ũyũ. Ndagĩka 7. Right, thank you. Aya, ngathĩti ya The Daily Nation, ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ mũthikĩrĩria nĩ ciũria ciĩgiĩ gĩtang'a kĩmwe gĩa kuma bũrũri wa Zimbabwe na ũrĩa gĩkoragwo kĩmũgeni wa hĩndĩ na hĩndĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Ũrerwo mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Wicknell Chivayo nĩ mũndũ ũrĩte indo ciake na nĩ mũndũ mũtunguma, ekagĩra shati cia goro biũ, na karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ ahũrĩtwo mbica makenanĩire na makageithania na mũgathe William Ruto thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Nĩ mũhũri biacara wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zimbabwe. Ngathĩti iroiga icera rĩake rĩa mũico gũkũ bũrũri-inĩ kana rĩrĩa erĩga hihi no gũkorwo nĩ egũka rĩngĩ kwarĩ Januari 11 mwaka ũyũ. Athire na ndege nginyagia kũrĩa thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Thagana kũrĩa mwena wa Mathĩra Nyĩrĩ, akĩgĩa na gĩikaro gĩa thiri na mũtongoria wa bũrũri Ruto na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki. Rĩu tirĩo icera rĩa mbere, nĩ icera rĩrũmĩrĩire icera rĩngĩ na rĩngĩ aneka mũhũri biacara ũyũ ũrĩ gatũ na ũkoragwo no arĩ ũtonga mũingĩ na mũndũ wendete gwĩting'ũria na akonania nĩ mũndũ ũrĩ na indo ciake. No na tondũ waigua nĩ mũhũri biacara anohwo kĩoho kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zimbabwe nĩ ũndũ wa ciĩko cia ũhorania wa mbeca. Ciũria cigakĩũria atĩrĩrĩ, Chivayo thirito ya mũndũ ũyũ wanaiya na akahorania mbeca, mũndũ mungumania maceranagĩra atĩa na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto? Karatathi ga kerĩ hamwe na karatathi ga gatatũ nĩho ũhoro ũyũ ũtambũrũkĩtio wega, na nĩma nĩ ndahumbũria karatathi ga kerĩ na karatathi ga gatatũ. Haha hena mbica 1, 2, 3, 4, 5, 6, mbica hakuhĩ 7 magaithanĩtie na Ruto na nĩ mbica ngũrani. Ngathĩti nĩ ĩroiga mũthuri ũretwo Chivayo nĩ mũndũ ũkoretwo kũrĩ na ciũria nyingĩ. Ta rĩu nĩ erĩga gwĩka interview na nyũmba ya mohoro ya BBC kũrĩ mweri 22 wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire na eitire Hustler. Hustler no takĩo kiugo kĩrĩa kĩahũthagĩrwo nĩ William Ruto, mũthũkũmi wa kũgiginyana nginyagia gakinya kũgĩa indo ciake. Ona nĩ eĩtaga rĩtwa rĩngĩ rĩa kũnanio, eĩtaga Sir Wicknell. Rĩtwa Sir kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha rĩheagwo mũndũ ũtĩĩkĩte na gĩkĩro kĩnene, na mũtambo-inĩ wa Instagram nĩ mũndũ wĩyonanagia ũrĩa akoragwo arĩ na ũtonga mũnene na ũrĩa ahũthagĩra mbeca ciake, ũrĩa akoragwo na indo cia goro ũrĩa agũranagia, no na akĩonanagia kũrĩa arahũthĩra mbeca ciake, kũrĩa athũkũmaga gũtirĩ mũndũ ũĩ. Ngathĩti nĩ ĩroiga andũ aingĩ bũrũri-inĩ wakwa wa Zimbabwe, bũrũri ũcio na nĩ bũrũri mũharu mũno, no ũyũ nĩ mũndũ wĩyonanagia ũrĩa akoragwo agĩetha mbeca. Harĩ na mũndũ ũmwe wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zimbabwe na ona imĩte kũrĩa Ngeretha aretwo British Mercenary. Nĩ ageretie kũgarũra thirikari hĩndĩ ĩmwe na nĩ mohetwo njera-inĩ ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zimbabwe. Aretwo Simon Mann, mohetwo marĩ hamwe na Chivayo njera-inĩ yũĩkaine ta Chikurumbi Maximum Prison. Hĩndĩ ĩno mũndũ ũyũ ũretwo Mann nĩho acokire akĩandĩka ibuku na aroiga marĩ thĩinĩ wa thero ĩmwe kana maikaraga nyũmba ĩmwe, kũrĩa Mann ohetwo mĩaka 4 nĩ kũgeria kũgarũra thirikari ya bũrũri wa Equatorial Guinea mwaka wa 2004, nake Chivayo ohetwo mĩaka karũndo nĩ ũndũ wa ciĩko cia ungumania. Aroiga hĩndĩ ĩrĩa mohetwo thĩinĩ wa njera ĩyo harĩ mũndũrũme ũngĩ wohetwo mĩaka 94. Aya mamũgũragĩra thigara,
makamuhe thigara kana kumuhakana thigara niguo akorwo akimahurira nguo. Ngathĩti ĩno ĩroiga Man aroiga thĩinĩ wa ibuku rĩake atĩ Tivayo etaga ta mũndũ gwĩtwo kana kiugo kĩrĩa ahũthagĩra nĩ butler. Butler na rũthiomi rũngĩ nĩ ta mũndũ wa gwĩting'ũria, yani mũndũ ũroiga nĩwe koigi harĩa hothe akoragwo arĩ. Na ngathĩti ĩno rĩu nĩ ĩrakĩũria ciũria gũka gũkũ gwake bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, anacera anono na president wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mũtigaire Robert Mugabe na atongoria angĩ mabũrũri ngũrani, na ciũria igakĩyumĩria. Nĩ kũrerwo Tivayo nĩ magwetanĩtio na mũthuri a Kenya manaigua wĩtagwo Kamago. Jose Kamago nĩ agwetetwo cira-inĩ wa gĩthurano gĩa president kĩa mwaka ũcio twĩrĩga wa 2022 hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga athiĩte gũthitanga ũhotani wa William Ruto. Kwĩrĩkanaga mũhũri biacara ũyũ wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Venezuela nĩ akuruhanire na ciĩko cia ũici wa gĩthurano kũringana na Raila, ona gũtuĩka nĩ ũhoro wacokire gũteanĩrio nĩ igoti rĩa Supreme. Na rĩu kũrakĩrĩkana mũndũ ũyũ ũretwo Tivayo na Jose Kamago nĩ andũ metainwo. Ciũria nĩ ciĩyumĩrĩtie kuma kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ JB Mũturi, mũtongoria wa kĩama kĩa DP. Maroiga Tivayo aya gũkorwo nĩ akuruhanĩte na mũtambo wa gũtara kana gũkũrana irore cia aikia kura na gũtũma maumĩrĩra ũrĩa ũkahũthĩrwo nĩ IEBC thĩinĩ wa ithurano iria ciĩrĩga. Na nĩho aya a mũng'ethanĩro maroiga mũndũ ũyũ gwĩtwo Tivayo ona thirito yake na Ruto ĩrĩ na ciũria nyingĩ. Kũrerĩkana mũndũ gwĩtwo Tivayo nĩ akuruhanire na kũrehe maratathi ma ithurano cia bũrũri wa South Africa na itiathire wega, ona bũrũri-inĩ wa Namibia na maumĩrĩra matiarĩ mega. Kũringana na JB Mũturi, arauga hĩndĩ yothe Tivayo egũka Kenya ageragĩra kĩwanja kĩa ndege kĩa Eldoret na akamba kũingĩra kũrĩa mwena wa Sugoi. No mwaria wa thingira wa iregi Hussein Mohamed orio ciũria ndanacokia, na ũrĩa ũkoragwo akĩrũgamĩrĩra ũkinyanĩria thingira-inĩ wa iregi Mũnyori Buku ndanacokia. Waziri wa maũndũ ma nja ya bũrũri mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi orio Tivayo no aroigire ndanacokia kĩũria, no PS wa maũndũ ma nja ya bũrũri wĩtagwo Korir Sing'oei araugire ciũria icio tiwe ũngĩcokia cirĩ nja ya maũndũ make marĩa oĩ ciha karatathi-inĩ ka mbere ga kerĩ hamwe na karatathi ga gatatũ. Karatathi ga kana nĩ ndakora cia Marijan Hussein Marijan ũrĩa kwehera gwake kũrĩa gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gũtigĩte kamĩtĩ ĩyo ĩrĩ magomano-inĩ ma njĩra. No mahinda manini tu ta mĩeri 15 tũtanathiĩ gĩthurano kĩa mwaka ũyũ ũngĩ amũkĩrarĩirio tarĩki 10 wa kanana. Na nĩ kũrerĩkana ũyũ nĩwe mũndũ wa gatatũ kuma gũkũ kwa IEBC atarĩkĩtie wĩra arĩ CEO ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 46. Kũrerĩkana maragire kũiguithania na makamishina a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gũtekũmenyekana kĩrĩa kĩrarugwo kũu thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka. Karatathi ga gatandatũ, ngathĩti ĩno nĩ ratũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mbunge ya bũrũri na nĩ kũhetũkĩra kamĩtĩ ya maũndũ ma kĩgĩna ĩrĩa tongoragio nĩ Mheshimiwa Kuria wa Kĩmani, mũmbunge wa kũrĩa gwitũ mwena wa Moro, rĩu nĩ ĩrahĩtũkirie wendia wa share cia kambuni ya Safaricom na nĩ gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana. Maroiga atĩ rĩu nĩ gũgũkorwo Kenya nĩ kuona mabilioni ma mbeca iria ikũhotithia bũrũri gũkinyũkithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũtarĩ gũkomba. Nĩ gũkoretwo na cikaro cia mũingĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere kũrĩa matũra-inĩ, na thirikari iretetera kũiga thirĩ wa bũrũri-inĩ wa ciringi tiririoni 12 na ndĩkwenda gũkomba mũno makĩria. Na karatathi ka mũgwanja, ici mwarimũ Muchwe nĩ egũkũmenyithĩtie ciũria andũ a kĩrĩma maraigua kĩama kĩa UDA makaigua ngunyĩrĩrĩ na aingĩ matirenda kwĩrũgamia na tigiti wa kĩama kĩu. No kũrakĩrĩ na mũcemanio mũnene kũrĩa thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa ira ũkĩrehe hamwe hũranĩrio na gũtuĩka arĩa moimĩte thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ anini mũno. Rũgano rũrĩa ngwenda gũtiriha naruo rwĩ karatathi-inĩ ga 12 we wĩigue na nĩ wega ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ o rĩngĩ wega. Atĩ bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũrecũrania andũ arĩa maranyitana kĩa hinya makahakũrwo, ĩretwo chemical castration. Harĩ kamĩtĩ yaheirwo wĩra nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ya kũhũrana na ciĩko cia ũnyamarania, ĩgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Nancy Barasa. Na kamĩtĩ ĩno kũrerĩkana nĩ yendekithĩtie icunjĩ imwe cia watho wĩgiĩ
kuhurana na ciiko cia unyamarania Sexual Offences Act watho uria wendekithitio ni Njoki wa Ndung'u ari mubunge wa Kwamurwo riu nawe mucirithania igoti-ini ria Supreme hakorwo hagikirwo gicunji kiria gikwendekithia andu aria maranyitana kia hinya makahakorwo ciha karatathi-ini gaka ga 12 ndiwe we kuga atia na ndiwe na wateteri a ihoto cia mundu mekuga atia. Karatathi ga 15 riu gitiriha pio uyu ni William Ruto ithurano-ini cia 2027 ni guka iroka na nioka na gifuraithi kinene muno na gifuraithi giki ni gia kuoya igoti no riu gwatigaria mwaka umwe tutanathie githurano-ini ningi William andu aria mararengagwo magoti aronania ni anyihanyihia ni andu aria mararihwo the wa ciringi 30 aroigire matiirihaga onake. Ngatheti-ini ndaigathe mwarimu thengio ni wega muno na hari rugano rwa TTS ningi no irarugamirio ndigakorwo ikioya CEO wao maya ni magoti thutha wa magoti macira thutha wa macira ndagika ithatu nicio ciatigara ciihande wega thaa imwe ciringi ni 200 cia mbere 200 cia keri na 600 cia muthia *236*2#. Mugambo wa murimi. Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko irarenjera kuma ciringi 1000 pa kilo nginya around 1500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria lita 1100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuka nacio ni cienda gukore mbeca no ukiaga gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi. Urimi amukira ngeithi nyitite muthigi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthi twegugo Kirinyaga na twitura ria Mugaya na Mugaya Kirinyaga Central guku nikuo twina murimi na murimi uyu ni arimite na njira njega wendari undu ungioi otiga urimi wa ng'ombe akiamukira muthigi wa urimi. Reke ngutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone ati kiremaga arume gikiroge. Aritwa njitagwo Joseph Mwangi wa Karemi na ituri-ini riri turirita Mugaya ri thiini wa Kirinyaga Central na nie ndire wira ungi ndutaga tiga urimi wa ng'ombe. Bwana Mwangi wajia urimi wa ng'ombe ri wanjiriirie atia? Mbere ndaruta wira itinga-ini ria macani ria mununga na ngiruta wira gwa kahinda ngiona mbeca itiraigana ni ndanjiriirie wira wa kurithia ng'ombe. Haria ndaukire ngiuka he mucengi maifatha ngigura mori 2 au ni ndambiriirie urithi wa ng'ombe. Ndareithirie ngithii na mbere na ng'ombe ciaku igiciaranaga hindi ria ciakinyire ng'ombe 8 ngianjia kuona ni ndiraruta iria rita kuma 150. Ndio ndonire wira uyu ni mwega ingo concentrate naguo ukira kuruta mawira macio mangi ma kwandikwo na kuma hau ngirisaini kuria factory ya mununga na ngiuka ri wira wa ng'ombe. Mwangi ni hari handu arutaga wira akigura tumori twiri kuri baba wao agicoka agiturera hari akinyirie iria rita 150 akiona wira uyu wa ng'ombe ni mwega nginya gukira uria arutaga na akiutiga. Bwana Mwangi mahinda-ini maya ri wina iria rigana atia na wikaga atia nario? Kwa ihinda riri ndiraruta iria rita kuma 150 kwambata na iria riu ndaruta ni hingurite Kamiugiba haria tauni-ini ya Kagumo getagwo Unity Miugiba ona ungi uria hetagwo ha Mwangi wa iria riakwa to ni ndirutagira na ni iria itheru na ndithondekete na nkakama na njira iria yagiriire ni hotaga guthondeka yogati thaka na yogati theru na ina gikiro kia iguru. Ndamitwara mukawa-ini ni endetwo muno ni andu a iria ya Kagumo othe makura mietereire muno na ni hotaga kwendia iria riakwa riothe rigathira na ni turuka cai wa kirathi kia iguru utangiona thiini wa Kirinya handu hangi na ni undu wa gitumi kiu ni hotaga kuandi value iria riakwa na ngona ngiona o he lita 80. Bwana Mwangi tacokera haha kwa ihinda riri ndiraruta iria rita kuma 150 kwambata na iria riu ndaruta ni hingurite Kamiugiba haria tauni-ini ya Kagumo getagwo Unity Miugiba ona ungi uria hetagwo ha Mwangi wa iria riakwa to ni ndirutagira na ni iria itheru na ndithondekete na nkakama na njira iria yagiriire ni hotaga guthondeka yogati thaka na yogati theru na ina gikiro kia iguru. Ndamitwara mukawa-ini ni endetwo muno ni andu a iria ya Kagumo othe makura mietereire muno na ni hotaga kwendia iria riakwa riothe rigathira na ni turuka cai wa kirathi kia iguru utangiona thiini wa Kirinya handu hangi na ni undu wa gitumi kiu ni hotaga kuandi value iria riakwa na ngona ngiona o he lita 80.
Bwana Mwangi, ng'ombe ciaku rĩ irĩaga kĩ? Ng'ombe ciakwa nĩ magana thara, ta nĩ ukuona ndĩna thara mũingĩ piũ wa Super Napier na Cameroon ndukanĩtie ciothe. Nĩ maga mbembe cia silage, thondeka silage ngatukania, ngacoka nĩ njongagĩrĩra maize germ na Poland concentrates na dairy meal, ngacietukania hamwe ciothe. Icio nĩcio indo iria iragia nacio ng'ombe. Nĩ wega kuga atĩ wĩra ũyũ wa ng'ombe no wandĩke andũ. Gũkũ mũgũnda-inĩ nĩ nyandĩkĩte andũ erĩ na ngĩiva rũa harĩa njoyaga ngahe wĩra. No rĩu andũ arĩa matungataga ng'ombe nĩ andũ erĩ, magĩraga thara magatunangia, makaruta silage harĩa tũigaga, magakama, magathambia ciugũ, na wĩra ũcio noguo marutaga. Kĩndũ kĩa bata mũno rĩrĩa ũrarĩma ng'ombe wĩ gĩcagi-inĩ nĩ thara, na Bwana Mwangi ena thara na nĩ aũrĩmĩte na njĩra njega, na nĩ ũkũwona hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023, na nĩ wega ũmenye atĩ thara nĩ vivida, thara nĩ ũrĩaga wega. Thara ona waigua Super Napier na ũrĩa ũngĩ, thara nĩ vivida na nĩ wendaga thumu mũingĩ. Tũbataranagia thumu ũrĩa wothe tũraruta ng'ombe-inĩ nĩ twaraga thara-inĩ, na nĩkĩo ona thara witũ hana ũguo. No ũngĩtiganĩria thara ona wĩna Super Napier kana ũrĩkũ, ũtingĩkũhe kĩrĩa ng'ombe ĩrabatara. Tũgĩtiriha, Bwana Mwangi, taria na mũrĩmi harĩa hothe angĩkorwo arĩ, ũrĩmi rĩ nĩ mwega. Ũrĩmi nĩ mwega tondũ taniĩ nĩ waigua nĩ ndatigire wĩra, ngĩũka ngĩthiĩ na mbere na wĩra, na nginya hau nginyĩtie ndingĩhota atĩ gwĩciria atĩ no ngote gũcoka na thutha, no thire na mbere na ũrĩmi. No wagagĩra mũndũ ũtuĩte itua, ti mũndũ ũrĩa iguire mũndũ nĩ ekaga ona atarĩ na rĩtana rĩu agoka kũruta, nĩ ũtuĩte itua rĩa kũrĩma. Tondũ ta rĩu gwakwa nĩ theretie, gũtirĩ mĩtĩ, gũtirĩ indo ingĩ no thara, ngaconcentrate na wĩra wa ng'ombe, kĩrĩa gĩothe kĩhũthĩkaga nĩ ng'ombe. Na no njĩre mũndũ wothe arenda kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe ndagoke kũbahatisha, oke na ngoro ĩmwe na nĩ wĩra ũkũmũteithia. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ũndũ wa ũrĩmi mwega wa Bwana Mwangi, njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ, ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ng'ombe, akaheana nginya ũhoro wa value addition ya iria rĩa ng'ombe, na nĩguo ũrĩmi wa ng'ombe ũtuĩke wa gũteithia arĩmi. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Mũgaya, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira gũkĩ maũrĩ kavaru, nĩ magawaru, koga, arati, bitiruti, ndotaicio. Thae mwena nuthu tukona gavana wa kuria mwena wa Murang'a na niagutwira niki Murang'a gutari gavana urarugama na UDA tondu gutiri ureyumiririe. Niagutwira mayana mangi maingi, no riu muhia wa Maina akirikia guikurukia feda ati mohoro ni mathira, eterera ciringi ngiri magana meri 200,000 harĩ iria milioni gukorwo ngeneana. Riu giciethe riu ni *236*2# wahota gwikora niwe gwitira cia mbere ciringi ngiri magana meri. Good morning. Inoro mogene motare Kenya maroiga thingira wa iregi nĩ wagithĩtio riri waguo nĩ ũndũ wa Ruto kũhũthagĩra gũtuĩka gĩtumĩro gĩa ũteti wa ciama. Moses Kuria, minister wa tene, kwerekerwo na njĩra nene nĩ mũmbunge Gigi Kagombe thutha wa kwanĩrĩra itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩa Gatũndũ ya mũhuro, na ikaria mũkogondo kũrĩa Laikipia nĩ matarĩirie mwĩhoko wao thutha wa thirikari kwambĩka birigiceni ya ũgitĩri. Nimeshusha heshima ya State House. No rĩu mahĩtia marĩa maronekana thikũ ici tũrĩ nĩ atĩ thingira wa iregi ũtuĩkĩte gĩtumĩro na gũtirĩ mũndũ ũraũhe gĩtĩo ona ũmwe. Kuga atĩ andũ arĩa marĩhagwo mũcara wa 3,000 gũcoka na thĩ matige kũrĩha igoti
cio no siasa 2027 niona yahituka maundu macio mothe maria arekaga akamacokia kwanza times 2 ndari kuria mbere maigere gakonia kari nikahurubaru kaburu turero atiri ni rikathi gwacagua tigai kuhitha kuu mundu netangaze kureru ndakigo ndigitangaze tundu muhete gitio niwe wanginya hau rikathi gwacagua niwe wa andu nyamurango-ini wa UDA watuimithia kanya ga kuheo giti riu we wiciri ni kugira githari kia mwana ukumaka muno na tondu ni njui ureciria twatigire kagombe geka hi riu ni mundurume we Ruciinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya nĩ marutĩte mahĩtia mũtugo wa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto wa kũhũthagĩra thingira wa iregi na kũtua gĩtumĩro kĩa ũteti wa ciama. Ruto akoretwo akĩgomithania mĩcemanio ya kĩama gĩake kĩa UDA na nginya kĩama mũruna kĩa ODM akerĩra ndama cia gũtetera gĩturwa gĩake ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. Ĩndĩ nĩ ateteire ikinya rĩu na aroiga to ateti no ĩndĩ nginyagia Kenya arĩa monagĩra thingira wa iregi mbica-inĩ rĩu nĩ makoretwo makĩrangithia makinya mao kuo. Gĩikaro gĩa ica ikuhĩ na kĩrĩa gĩtuthũrĩte ciũria nĩ kĩrĩa aragomithanirie ahũranĩri makĩria ma 12,000 arĩa maretha tigiti wa kĩama kĩu harĩ ithurano nene ciũkĩte. No Akenya arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ maroiga namba nene ya arĩa maratũmĩtwo kuo ona maya gũkorwo marĩ na maroro ma ciĩko cia ungumania na kuona gũtirĩ ũrĩa mathũrimire marahĩtũkirio gũthiĩ kuo makĩonania atĩ kĩama kĩu kĩrĩo na hinya. Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Ndama cia ũteti ithiĩte na mbere na kwarwo o mwaho ũkiuha aikia a kura kũmanyita mbaru. President William Ruto agĩtabania mĩcemanio ya mahinda kwa mahinda na Kenya a ikĩro ngũrani, mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩrwo thingira-inĩ wa iregi. Wanalalamika ya kwamba nimeyafungua makao haya yakawa ni makao ya watu rejareja, ati nimeshusha heshima ya State House. Mimi nataka niwaambie, sijashusha heshima ya State House, nimeinua heshima ya Wakenya. Nĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩtumũrĩte ciũria nyingĩ, Akenya makiuga thingira wa iregi nĩ ũgarũrĩtwo na gũtuo kĩharo gĩa kwarĩra ndama cia ũteti na kwĩhũrĩra ndebe. Niĩ njũĩ kuma tene kana kuma rĩrĩa ndanjirie kwĩmenya, thingira wa iregi nĩ nyũmba yahetwo gĩtĩo mũno na ĩgatuĩka ya gũtĩĩka tondũ ona athuri rĩrĩa maikaraga kũu maumaga mena kaũndũ kega. No rĩu mahĩtia marĩa maronekana thikũ ici tũrĩ nĩ atĩ thingira wa iregi ũtuĩkĩte gĩtumĩro na gũtirĩ mũndũ ũraũhe gĩtĩo ona ũmwe. Nĩ agĩirwo kĩene nĩ tondũ rĩu gũtũraga andũ a mĩhĩrĩga yothe. O andũ mabatara nĩ kĩ? Nĩ thingira wa iregi. O andũ mabatara nĩ kĩ? Ti andũ akũrũ, ti andũ anini, ti ciana, andũ othe rĩu nĩ thingira wa iregi. Maugĩte gĩtĩo kĩrĩa kĩarĩ na thingira wa iregi mĩaka mĩhĩtũku gĩthiĩte na mbere na gũthira, kuona gũtirĩ kiumia kĩrahĩtũka gũtatabanĩirio mĩcemanio ĩrĩa yonekete gũkorwo ĩrĩ ya kuha Kenya kũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩaguo na ũtuĩke wa gũtĩĩka na nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na riri. Thingira wa iregi nĩguo ciragĩrwo na ũgatuĩka wa kuuma na kĩrĩa kĩagĩrĩire. Morĩtie President William Ruto kũheithia gĩtĩo thingira wa iregi na njĩra ya kũnyihia mĩcemanio ya ũteti ĩrĩa akoretwo agĩtabanĩria kuo, na handũ ha ũguo makorwo magĩetha kũndũ kũngĩ gwa gũtabanĩria mĩcemanio ĩyo. State House ĩyo gĩtĩo na ĩcokerio ũndũire ũrĩa warĩ wa tene, atĩ ũngĩiguire kiugo State House nĩ wakorwo ũkĩmenya atĩ hau hatirenda itherũ na kaũndũ karĩa kararĩrĩrio harĩa nĩ kaũndũ gatabatarĩte kuma nja ya andũ arĩa me harĩa thingira-inĩ ũrĩa wa iregi. Rĩu nĩ tũngiuga nyũmba ĩcokerio gĩtĩo kĩayo kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene nĩgetha tũcokie gĩtĩo gĩa bũrũri witũ wa Kenya, nĩgetha tũhote gũtĩĩka ona mabũrũri-inĩ ma nanja. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũrĩ ũteti-inĩ minista wa tene wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kĩarie Kuria rĩu nĩ anĩrĩire itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩrĩa atongoragia hau kabere gĩa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa mwena wa Kiambu. Kuria nĩ ũmwe wa ateti makiri maingĩ harĩa mararĩ thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa ira na akĩandĩkithia atĩ nĩ arenda kũhũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA, rĩu akĩonania gũtirika kĩama kĩrĩa ambĩrĩirie gĩa chama cha kazi.
Kuria nĩ arũgamĩtie mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kũrĩa mwena wa mbere ya rũgongo na tigiti wa kĩama kĩu gĩa chama cha kazi ĩrĩa kĩrĩkia arĩ wa gatatũ na aroiga thutha wa gũthing'ĩrĩrio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩrĩrĩa mũrũgamo wakĩo rĩu nĩkĩo acokete kĩama-inĩ kĩa UDA. Ĩndĩ itanya rĩake rĩa kwenda kũiyũkia rĩngĩ gĩturwa kĩu gĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩrĩtũngĩtio mbũkĩrĩra nene nĩ mũmbunge ũrĩa rĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ Gigi Kagombe akiuga Kuria ona nĩaremirwo nĩ ũtungata ũrĩa ahetwo thirikari-inĩ nĩ Ruto na nĩkĩo aracoka ũteti-inĩ kũrĩa matũra-inĩ. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩ araikio ũhoro ũyũ kabirũ. Ũteti wa gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩwonekanĩte nĩ ũkũhiũhia gĩcinga ngwatĩro thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa hau kabere Moses Kuria kuuga nĩ ekũhũrũka na gwetha tamu ĩngĩ ya gũtungatĩra mũingĩ wa Gatũndũ ya mũhuro na kũrĩkia kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ndĩrenda Gatũndũ rĩu kũharĩ ũtike yo mareta Singapore ũyũ nĩwe gũtuĩka Singapore ya biũ ndirĩ na bara njerũ ndĩraka nĩndakĩte bara na iria itakĩte ndatigĩte mbia budget-inĩ rĩrĩa tũrathondire mbia cia securitization Gatũndũ nĩguo tũrathiĩ kũrĩkia bara cirahingũrwo mũthenya andũ arĩa matakũhota kũgũra buroti mũthaiga marithamagĩra Gatũndũ andũ arĩa matakũhota gwĩka maũndũ marĩa manene gũkũ the new extension ya Nairobi nĩ Gatũndũ nayo nĩyo program yakwa ya mĩaka ĩtano andũ matonge andũ magĩe indo tondũ mũthingi nĩ njakĩte foundation nĩ njega rĩu kuma hau nĩ andũ magĩe na kanyamũ mũhuko. Nĩ ndeto ĩtaiyũkĩtio wega nĩ mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Gigi Kagombe na ũrĩa wonekanĩte kũnyororia Kuria nĩ gũtirika wĩra wa riri ta mũtari wa president na hau kabere ta minister wa biacara na iganda. Rĩu rĩrĩa gwaikaikara mũnene akona nĩ ũndũ wa gũkwenda na kwenda andũ a Gatũndũ tondũ ndekwenda gũtuĩka andũ a Gatũndũ nĩ marĩmwo gĩtĩo akuoya akũiga haha hakuhĩ nawe agũtua advisor State House akũiga haha woya karamu gaku wainamia na kanyoni ke bariti nĩko keninagĩra kĩ. No ĩndĩ kũringana na Kuria nĩ haithũrĩtie atĩ mbunge ya bũrũri ĩrĩ na uge mũnene makĩria harĩ ũtongoria na mwathanĩre wa bũrũri gĩkĩ arĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩake gĩa kwenda gũcoka nyũmba-inĩ ya icirĩro thabarĩ yake akĩanjĩrĩria na kwanĩrĩra nĩ acoka kĩama-inĩ kĩa UDA kĩrĩa akahũranĩra gĩtĩ gĩa Gatũndũ nakĩo. Koguo ũngĩona agĩcoka Gatũndũ nĩndamenya mbunge nĩ very important na mbunge kwanja wa mbere nĩkuo hinya umaga ona ndĩ minister maũndũ marĩa mothe ingĩhota gwĩtĩra ndahĩtũkirie okorwo nĩ watho ndahĩtũkirio nũ nĩ mbunge koguo rĩ mbunge nĩguo mũtwe wa nyoka thirikari gũkũ ngĩ ministry nĩ mũting'oe ũhoro tu wa gũthaka siasa ndĩika na kema gĩakwa gĩgĩika ngona nĩ wĩra mũritũ mũno ndarĩ kũrĩa mbere maiga nĩ gakonia karuti nĩ kahurubarũ ka mburu tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua tigai kwĩhitha kuu mũndũ nĩatangathe kũrĩa rĩ ndakiuga ndĩgĩtangathe tondũ ndĩmũhete gĩtĩo koguo nĩ ona gũtangatha nĩ kũhe Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩo nĩwe wanginya hau Rigathĩ wa Gachagua nĩwe andũnyia mũrango-inĩ wa UDA. Rĩanĩrĩra rĩrĩ gĩtuthũra gĩthagathago na kuonania mahinda maritũ mbere mũmbunge Kagombe akiuga ndangĩrutwo cirekanwa andũ matathurĩte thirikari ĩno ona ũmũthĩ no ministers atĩ ũmũthĩ gĩtĩ kĩrĩa wahetwo gĩikarĩirwo nĩ mũndũ ũrĩa watũhũra ũrĩa watwĩtaga tũgege wĩtagwo Kĩnyanjui na ikarĩte ũguo akirĩte ki akĩrutĩra andũ ake wĩra watũimithia kanya ga kũheo gĩtĩ rĩu we wĩcirie nĩ ũkũgĩra gĩtharĩ kĩa mwana ũkũmaka mũno na tondũ nĩ njũĩ ũreciria twatigire Kagombe geka hĩ rĩu nĩ mũndũrũme we. Ceceni yaku na Inooro FM kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũingĩ wa bũrũri nĩ wĩkĩrĩire nganja mũbango wa thirikari wa gũteanĩria marĩhi ma igoti kũrĩ aruti a wĩra arĩa mamũkagĩra mũcara wa thĩ wa ciringi 30,000 o mweri. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arakindĩrire mwerekero ũcio wa thirikari mũthenya wa ira thingira-inĩ wa iregi akiuga mendekithia macio rĩu nĩ megũtwarwo ndundu-inĩ ya minista na gũcoka gũtemanio mbunge-inĩ ĩgĩcokereria cikaro ciayo mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kerĩ. Ĩndĩ ya Kenya maugĩte marekwĩra ĩno no njama ya ũteti wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka makĩenda thirikari kũngĩkinyanĩra ĩrĩ na ũma ĩnyihanyihie igoti rĩa indo ingĩ cia mahũthĩro oro hamwe na igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 thũgũrĩ-inĩ ya maguta. Johnson Mũrĩithi nĩ oraikia ndeto ĩno kabirũ. 7 million Kenyans who were listed and CRB blacklisted today they have been removed from the blacklist the way we had promised in 2022. Rarĩ mũcemanio arĩa magakorwo makĩbũranĩria iturwa itiganĩte na kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa thingira wa iregi kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arakorirwo akiuga arĩa makoragwo makĩamũkĩra mũcara thĩ wa ciringi 30,000 matirĩkoragwo makĩrĩhia igoti. Any Kenyan who earns less than 30,000 shillings will not pay any taxes. That is how progressively we are going to make sure that we manage
the cost of living. Hihi Akenya marĩ na mwanĩrĩro ũrĩkũ thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩgweta ũhoro ũyũ thĩinĩ wa thingira wa Iregi? Faru Mwangi wa Ngeco. Amenya kĩndũ kĩa mbere Ruto thaa ici nĩonete ndana wafuasi. Ground kwĩna ũrĩa cenjetie. Nĩonete maũndũ rĩu kĩndũ kĩa mbere thaa ici kĩrĩa arenda mũno makĩria nĩ kũgeria kũwin ngoro cia andũ. Na ngoro cia andũ already nĩciathamire. Nĩ gũkorwo merirwo ciĩrĩrwo nyingĩ mũno na matirĩ mahingĩrio. Ũguo kuga atĩ andũ arĩa marĩhagwo mũcara wa ngiri ithatũ gũcoka na thĩ matige kũrĩha igoti. Icio no siasa. Kwanza andũ a boda boda na mama mboga ithuĩ aroraga mũno tondũ nĩ aroraga akona ta ithuĩ twĩna kura nyingĩ mũno. Twamũringirie barĩa endaga thaa ici rĩu arenda gũtũnyita mateka atucokio baria twari rita rithuru nigetha tumucokie bo ringi wanini muno thiine wa bururi uyu ni andu anini muno ni atupe mbeca icio nigetha tubote kurima ithuĩ tũrĩ arĩmi tubote kurima mĩgũnda itũ nigetha tuone mbeca. Akenya nĩ maugĩte mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka na kĩrĩa kĩagĩrĩire thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩmekĩra mbeca mũhuko. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ thirikari ĩno itũ yokire ya Ruto yugire yoka gũtwĩkĩra mbeca mũhuko nĩ ya mama mboga na thaa ici nĩ kaya tũborire nginya kĩrĩa twarĩ nakĩo twatigirwo mĩhuko ĩtarĩ kĩndũ andũ matirĩ na mbia. Arahota kwĩranĩra arĩa mena mĩcara mĩnini matigatinio igoti. Ithuĩ tũtũraga mabarabara-inĩ tũtinagio magoti kaithuĩ aratwĩciria atĩ twĩre ona ithuĩ maguta tũnyuaga tũtekũrĩha goti nĩ atũgũithĩrie goti wothe maguta maitũ macokio harĩa kĩba kĩatũtigire ciringi 70. Toti wa gũtũra mane maũndũ ma siasa nduga matigũcoka kũrĩha magoti ma nyũmba nduga matigũcoka kũrĩha SHA na ino ni kampeni arĩa maranyita mũcara wa kuma ngiri ithatũ gũcoka na thĩ nĩ maigana na nĩguo bũrũri ũgĩire thĩna mũrĩmi ndena mbeca Wanjikũ ndena mbia koguo nageria gwĩka kampeni na gũtinia magoti ni wanta. Riboti nĩ FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Thirikari nyingĩ cia matũra nĩ ikoretwo igĩcukĩrwo mahĩtia ma wĩitangi wa kĩgĩna kĩrĩa ciamũkagĩra hamwe na mbeca iria ciũnganagio na iria cikoragwo irĩ rungu rwa ũramati wa thirikari. Cio riboti ya mũthũrimi wa bajeti ironania mahoro mamwe na nĩmo macũngĩrĩire ciĩko cia wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ. Magavana makoretwo magĩthiĩ mbere ya kamĩtĩ ya bajeti kana kamĩtĩ ya kĩgĩna thĩinĩ wa bunge ya Senate na gũkahithũrio ũrĩa ciĩko cia ungumania ikoretwo igĩthiĩ na mbere hĩndĩ thutha ũcio gũtirĩ ona ũmwe wanatacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Sam Njuguna nĩ araikia ndeto ĩno kabirũ. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa thirikari cia matũra gĩthiĩte na mbere na kwandĩkithia ũitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria ciĩgiĩ ũramati wa kĩgĩna kĩu. Just 2 days ago, we had a similar case where they raided the deposits account to finance a housewarming for the speaker's residence. No hihi nĩ wagi wa mĩtaratara mĩandũku ya kwĩtana ũitangi ũyũ kana no rũng'athio rwa honge itiganĩte kwĩtana mũtugo ũyũ na kũgitĩra igoti rĩa mũingĩ. Mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakango mwaka mũthiru nĩ orotire honge imwe oro hamwe nacio arĩ nĩ mbunge cia thirikari cia kaunti nĩ ũndũ wa kwaga kũigĩrĩrĩka. Some MCAs will align with the governors thereby compromising the oversight function. Riboti cia mahinda kwa mahinda cia mũthũrimi wa bajeti ikionania mahoro maingĩ ma ũitangi wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa mũingĩ thirikari-inĩ ici. Kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkĩhũthĩka na njĩra iria itabatie, tabarĩra ikĩambĩrĩrio na kwaga kũrĩkio ona kana gũtororokio gwa thogora wa ũgũri wa indo. Ũyũ arĩ nĩ gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire agĩtĩkĩra ũhũthĩri wa kĩgĩna gũtarĩ na mĩtaratara ĩrĩa ibatie. We realized that it was an illegality and I want to promise that going forward that is not going to happen again in Embu County. It's the first time we did it, I think under immense pressure, but we will never do it again. I want to promise that going forward. Ndiona thengia ya kumbũka kwa maya makinya ma kĩwatho makĩonekana kwaga gũtacũkio na njĩra igwete. I wish this parliament had a police cell somewhere where we could issue orders directly to detain persons who perhaps demonstrate contempt to parliament or who lie under oath. Mr. Speaker, a lot of people who come before parliament lie through their teeth. I remember one governor launching a county headquarter and sitting on the chair and starting operations. And when he came before my committee under oath, he swore
that facility is not working. Profesa Gitire Naituri uria ni mutaaramu wa maundu megie mwathanire akiuga honge ngurani ciagaga uigĩrĩrĩki kumana na kuingĩrĩrwo kwa uruti wacio wa wĩra ni urugari wa kiuteti. Ukiiba ukiwa mrengo wa serikali itakusaidia ku escape responsibility hiyo wizi, lakini ukiiba ukiwa pande ile ingine watakukamata. Tumeifanya uwizi wa mali ya umma iwe mambo ya kawaida, ndio sababu naona vile inaendelea. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Laikipia, kũrĩa aikari a mwena wa Mukogodo matarĩirie marĩ na mwĩhoko na birigiceni nene ya kĩũgitĩri ĩrĩa thirikari ĩranĩrĩire nĩ kwambĩkwo ica ikuhĩ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte mĩhang'o ĩno ĩgũtongorio nĩ honge cia ũgitĩri nĩguo kũhamũrithia ekwĩrwo wĩkinaĩ arĩa makoretwo makĩhamũrithia mũingĩ kuma mĩciĩ-inĩ yao na gũtabania ciĩko cia ũtunyani wa mahiũ kĩa hinya. Riboti ĩno nĩ ya Gĩthui wa Wairimũ na tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ ma thutha-inĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi Notana, Inoro FM. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello? Hello? We mwega? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ũraigua gata wĩ ngari-inĩ? Njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ndĩrenda kwaria na Philip wa Home wa Warũĩ. Kwerwo atĩa Philip? Philip we mwena ũrĩkũ? Ate we mwena wa Nyĩrĩ? Kaĩ wĩ ngari-inĩ? Ĩĩ. Wĩ mũkuo? Rĩu rĩ Philip rĩ? Wanjĩra kwanyu nĩ kũ Philip? Kwanyu nĩ kũ? Ũthaya itũra rĩrĩkũ? Singa nĩ ndĩhoĩ. Hanyu nĩ Singa haha ca? Mairũ? Mairũ harĩa hakuhĩ na kĩrĩa-inĩ? Hau Mairũ andũ magwĩtaga atĩa mũndũ gwĩtwo Philip? Meho? Meho ekaga atĩa rĩu kũu Mairũ? Meho ekaga atĩa? Tũkũrwe? Koguo nĩ handũ ingĩũka mũgambo wa mũrĩmi? Rĩu ndaigua ta wathiĩ na nyuki. Nĩ ũhoro wa mwanya. Rĩu rĩ nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Rĩu Meho rĩ
Ungirora thimu yaku ni ukuona 200,000. Aya. Niwe wahotana meho. Aba ugeithie mundu umwe. Ugeithie mundu umwe. Mutumia waku ari kuria mwena wa Mairu. Egwitwo u? Elizabeth Wangui ni wega muno. Na githe ici ti gukura handu. Ici ni gukura handu. Ni gukura handu. Nĩ hega mũno. Nĩ ngatho cia mwanya mũno thaa ĩmwe rĩu ĩrĩ na ndagĩka 20 na ngaĩkwĩra ndũkamake nĩ atĩ ũreka ĩhĩ ũyũ ti ũhoro atĩ tondũ harĩ ũndũ ũreka ta rĩu wĩ matatũ-inĩ ihi nĩ waigua mũndũ gwĩtwo Meho. Meho nĩ wa harĩa Mairu. Mairu ĩ hakuhĩ na mũhaka-inĩ wa Othaya na kana ĩ hakuhĩ mũhaka-inĩ wa Othaya na kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ, Mũrang'a na Nyĩrĩ. In fact Mairu ĩ hakuhĩ mũno mũno na Mũrang'a gũkĩra ũrĩa ĩ hakuhĩ mũhaka-inĩ wa Othaya kana ĩ mũhaka-inĩ wa Othaya na Mathioya, kana njuge ĩ mũhaka-inĩ wa Mũrang'a na Nyĩrĩ. Ndĩna munyaka munene muno tondu niĩ gũtirĩ handũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ itakinyĩte mĩaka 40 ndũraga mũgambo-inĩ wa mũrĩmi. Rĩu mũthuri ũcio wetwo Meho nĩ anjĩra nĩ arĩmaga tũkũrwe, rĩngĩ nĩ ndĩthiĩ hau ndĩmuone na gũtiramakania. Nĩ waigua Meho nĩ ehotanĩra ciringi 200,000 na no kũgeria tu ageririe hatirĩ kĩama. Nĩ harĩ ingĩ 200,000 rĩu ũngĩgeria kahora na 600,000. Nĩ ngwĩrire na ndĩrenda ũnyite haha atĩ ndĩna ciringi 1 million ũmũthĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ tũrathiĩ tũtirihĩte rĩu we ndũgagĩtigwo na thutha. Oya thimũ yaku rĩu ũthiĩ harĩ *236*2#. Kuma hau rĩu weterere wahota gwĩkora niwe ngwĩtĩra ciringi 200,000 icio ciatigara kana ciringi 600,000. Nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Kocha munene wa kĩrabu kĩa Bidco United gĩa Thika Anthony Ahulia augĩte nĩ ũbatiĩ gũcokia ciũria ciothe cia nĩkĩ gĩtũmĩte kĩrabu gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩandĩkithia maumĩrĩra moru, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ marageria kũhũrana na ũrĩa mangĩhota gwĩthema kumana na kũharũrũkio ngathĩ thĩinĩ wa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ KPL. Ahulia augĩte atĩ kĩmera kĩao gĩakorirwo gĩgĩthingitha kuma rĩrĩa athaki matiganĩte makorirwo makĩona nguraro, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kĩrabu gĩkĩ gĩkorwo gĩtekwandĩkithia maumĩrĩra mega thĩinĩ wa ligi ĩno. I think tumejipata, tulianza vizuri league, tumejipata chini hapo table because of course we have so many injuries. All said and done, I think comparing to this game na ile Gor Mahia, ile Mrangasila, I can say team ina come up. We've not been scoring. Tulienda game karibu 6 with 8 actually without scoring. But now we've done 4 matches. Each match we are scoring, right? So I think kuna kitu ina happen right. Kwa ihinda rĩrĩ Bidco manyitĩrĩire namba 16 mũrugamo-inĩ wa ligi ĩno na mathiĩte ngucanio 9 matarĩ marahotana rita ona rĩmwe. Ona gũtuĩka kocha Ahulia augĩte ena mwĩhoko atĩ nĩmekwambĩrĩria kwandĩkithia maumĩrĩra mega na matigakorwo makĩharũrũkio ngathĩ mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ. Still have got a few matches to go. I'm very sure kuna mahali tutashikanisha hata kama ni wins kama 5 au 6 hivi, tutakuwa tutaenda kwa ligi next season. I always take the blame. Mimi siwezi sema sijui so and so, no, I always take the blame. I'm the coach, right? I make the decisions. I fire and hire. I still recruit the players. So it's all me. The back, but I'm never worried of what's happening. Na muthia kĩrabu kĩa Manchester City nĩ kĩregatĩire tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa final ya Carabao Cup kũrĩa magakorwo magĩthaka na kĩrabu kĩa Arsenal mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Bao igĩrĩ cia mũthaki Omar Mamush na ĩmwe ya Tijani Reinders nĩ cirahotithirie Man City kũgũtha kĩrabu kĩa Newcastle na bao 3-1
na gukinyithiria 5-1 harĩ ngucanio cierĩ cia semi-final ya Carabao Cup. Rita rĩa mũico timu ici cierĩ ciacemanĩtie thĩinĩ wa final ya Carabao kwarĩ mwaka-inĩ wa 2018 rĩrĩa kocha Pep Guardiola wa Manchester City aconorithirie kocha wa Arsenal Arsene Wenger thutha wa kũmũringa na igũtha rĩa bao 3-0. And Semenyo's across the face of the goal, and it's almost an own goal, and then Marmoush turns it in. Well, his only City hat-trick was against Newcastle. He's 2/3 the way to another one. There's the whistle that signifies that City are back at the Etihad South once again. It's been a great night. It's going to be a terrific final. The two best teams in England playing for the trophy. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-inĩ. Nie njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Ndoro FM. Good morning. Riu nĩ thaa ĩmwe ĩhandĩte wega na ndagĩka 28 na tũrĩa ngũkũmenyithĩtie nĩ tũkuona gavana wa kũrĩa mwena wa Mũrang'a na gavana ũyũ etagwo Kang'ata. Riu tũrĩ mwaka wa 2026 na kũrĩ mwaka wa 2026 nĩ ta kuga atĩ muthenya wa ira nĩ ndaiguire Deputy President Professor Kivuthe Professor Kindiki akiaria na akauga atĩ mathĩna marĩa mothe me gĩthomo-inĩ nĩ mũndũ ũmwe, na mũndũ ũyũ na njĩra nguhĩ nĩ Matiang'i, tondũ Matiang'i nĩ araugire atĩ ũngĩkorwo nĩ inyuĩ mũrauga atĩ andũ a opposition matirĩ na hakiri, augĩire kũrĩa mwena wa Mathioya, no tũrigwo kana ona inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ na hakiri. Matiang'i nĩ aririe na akĩaria ndeto yaiguĩkire, nĩ aramenya harĩ o kaũndũ arakiuga, akiuga ũngĩkorwo nĩ mũroiga atĩ tũtirĩ na hakiri, no tũrigwo kana biũ nĩ inyuĩ mwĩ na hakiri, na gĩthomo akiuga atĩ nĩma no gĩkorwo gĩgĩthomwo gĩkĩa bũrĩ. Reke ngũthakĩre mĩario ya Matiang'i. Nilikuwa waziri wa elimu. Uhuru akaanza kutusukuma na 100% transition. Watoto wote waende shule. We invested very heavily in infrastructure development. 6 decades after independence, tufike mahali watoto wetu wanashindwa kwenda shule. Watu wazembe bure tu, kazi na washinda, kazi yao ni excuse tu. Sijui ni nini ilifanyika, sijui ni CBC, nini excuses. We have enough money to put our children back to school. Mimi naambia wa Kenya, tupee serikali, tutarudisha free primary education, free day secondary education, tutarudisha. Tupee serikali, tutarudisha eduafia, ile insurance ya kila mwanafunzi ambaye yuko kwa secondary school. What do you do with 7 billion in State House in one quarter? State House sio shule, tikazi inafanywa huko. What do you need that kind of money for? Inchi na porwa. That is why our children don't have capitation in schools. Good. Ucio etagwo Matiang'i na araheana ndeto kũringana na ũrĩa rĩu ira ndaiguire Deputy President akiuga thĩna witũ wothe wa gĩthomo nĩ Matiang'i. Araugire atĩ thĩna wa gĩthomo nĩ Matiang'i na mathĩna marĩa arehire nĩmo marageria kũrekebisha. Ngeuria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ciana cia hurunjwo, mwana wĩna 71 agetwo grade thukuru ya C2 rĩ, kweri Matiang'i harĩ handũ arokĩire? Na tondũ kũrĩ nginya thukuru nyingĩ itarĩ iranjia gũthomwo rĩ, na gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kana kuma rĩrĩa mwatuĩtirie ciana cia CBC rĩ, Matiang'i nowe wĩho? Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ, nĩ ndĩrakenire ngĩigua atĩ ona thirikari nĩ ĩrona no kũrĩ andũ angĩ manaruta wĩra na njĩra njega. Ũmwe wao arĩ Matiang'i. Matiang'i aingĩrire gũtuĩka CS wa gĩthomo mwaka wa 2016, ona ndĩhoka kwarĩ 2015 hau ĩgĩthira, na akinyirie 2018, kuonania kuma rĩrĩa Matiang'i aumire rĩ nĩ mĩaka 8. Kweri rĩ, mĩaka 8 no Matiang'i? Njokere, mĩaka 8 tondũ nĩho tũrĩ rĩ no Matiang'i? Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ingĩenda kuga atĩ mathĩna marĩa mararĩ kũrĩa mwena wa Othaya, tũkĩona ngari ikĩrathwo nĩ mũndũ, no tuge kweri nĩ Kindiki atĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ CS wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ kũrĩ maũndũ atigire maratũma ndeto ĩno ĩhanĩke. Reke thirikari ĩtwĩre twĩkĩte ũũ na twĩkĩte ũũ, no haha Matiang'i aca. Nĩ thaa 1:32
na ndenda uthi na mbere ngikuririkanagia ati ndina mbia toguo ndetira muthuri umwe muthuri wa njira hao ni haria mwena wa Mairo ikoragwo haria mwena wa Othaya na ikiri mwena wa Singa ni amukira ciringi 200 na ni bururi wothe ukiguaga ni ndenda ukwira ndeto iria ya mane ati gutiri undu kungiuka hakoro na njira ya murengo ni kuri mundu wana njira ihi agando mundu wothe wanaigua ni ahotanite tathio murie na inubakio no gol muri matatu-ini imwe na mundu uyu ndetira mbia wa kuma kuria mwena wa Mairo anjira thie kundu gugwitwo na Nyuki mugikorwo mwi ngari-ini imwe mbia nacio. By the way ugikorwo mwi na thiri na muthuri ucio tundakorwo ngitira mbia ndirarora ritwa riake hari karitwa njira aretwo yes aretwo Meho ugikorwo mwi ngari-ini imwe na Mweho kana na thiri waku mwitie riu ena mbia nawe ningugwitira ingi thutha wa mohoro ma thaa 3 na ningi ndikirioro na ingi thaa 4 yatigaria ndagika 5 200 na 600 oya thimu yaku ni *236 *2# *236 *2# wire Ngai ni urenda ici 200 na ni urenda 600. Good morning nguririkanie ni tugukona governor wa kuria mwena wa Murang'a Mheshimiwa Irungu Kang'ata ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro iho nyuma kugetha ke ndagetha twaru no ndagetha toru ni ndahandite no ngwenda gunyite niguo ndagetha toru ni ndahandite he muthuri mandiko-ini ma Ngai wahandire na riua na akigetha maita igana mamwetaga ithaka handire na riua riu ri gutirakire Januari ni Januari ndiragethirire ni thiru riu ri andu aingi maroimira magethe ikiria marahandire niguo riu ekugetha ki okiu arahandire ki akorora arahandire tuhuri noguo gukorora naguo muingi Januari ekuyuria cioro na akindire maraugaga atiriri ri ni riarire muno ona gutingicimbika na thina uria wikuo turatwaria ciana thukuru niguo no riu mararehe thina ri nie riri ngehanda twaru haya Nona tobura twere twaura Januari thiku igire tu nituo twameria waru ici niguo riu mekogerera hamaki ate oi ndo hega thuku hega thuku niguo ya kuria ndiuma nagwo Wadaro ici mundu ahutia hara ibuku-ini ria kuherethu ri he andu heragwo atiriri ikia mugata waku mai-ini na ni ukawona thutha wa thiku nyingi ati no ri ororaga imera ri ati ndari hindi akahanda moria tiriwa kwina kwira andu atiriri tari nona thirikari ino twinayo yes yori neke gathire niragatha ni gathite no riri tondu tiwe wi hori we nduhande gwaku ona riri nigetha ona ngehera ri ugakigetha ona guthiaga atiriri nona muru wanyu kwa gituika president wage kuhanda mugunda waku ndukagetha ndukaria gwake kuri andu mararagira na muru wanyu nari ni munene muno kuria ona muka wa muru wanyu nari kuria iguru ni mutongoria andu aingi ni inegene Wadaro mundu agithire wende inegene nyugu atama ene inegene thirikari ino na ndegiretio hande akiruga ngima ni aroria Ngai ici ciana ni ikuhuna na thirikari ndingiuka gwakiriria ngima acha ni ukwenda ngothekie ona ungihuruka ri gutakire mundu ungiita mai ma ngima moima riko ona turathire mathiko mangi turamba kuiga mwiri hau turie haya turareire ni ri ndakugeithia nya njuragia atiriri mararia mundu uri ungi akuite mweke atiriri yes we na group ire mukoragwo nayo na ni na group ire tukoragwo nayo handu ha inegene ringi ri reke ituhande kirio kuhanda kani kinini ni ukagetha kwagira gwenda kwira thuri tukoragwo nao metagwo golden couples atiriri mahande thank you tondu uri uhandaga ri ni we ugethaga uri uhandaga tuhu agethagwo tuhucio thank you rathimo ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro
ndeto ya kuhanda ona ni ngumimurika thutha wa ihinda ritari haraya tondu nima wahanda ni ukagetha. Wendo wonanagio na cieko na Valentine's ino kenerera mabati meguikara kwa ihinda iraya kuma Kidani Mabati. Gitira kiria wendete hura 0709 118 300 wigithie order yaku ukenerere kureherwo nginyagia hari uri hatari marihi. Nima ihinda riri ni ihinda ria wendo na njugi ati next Saturday but 1 niguo tugakorwo na Valentine. Na reke ngwire mundu wanaka nyumba ni njakite nyumba nyingi na ndanaka na hii unawe wanaka o iria wakite kindu kimwe kia mwanya muno na kia bata muno ni rufu ni urio gwakirwo rufu. In fact hari hindi ndakaga getha mundu umwe witagwo Kiruki no ngikenda mundu uyu horo wa rufu ni ukanajuria etagwo Kiruki. Kiruki ginya ni akaga rufu engineer akera engineer ino kana architect urio sorete rufu ino ndingeingirana ni andu aria moi muno gwaka marufu maria wonaga ginya mangi mainamite mangi makahutia floor-ini niguo ndenda mabati marangi fulani akenjera ihi mabati matithiaga uguo na nivo kihindi ria njakiire ni ndetikirie biu nima nioi no nawe watua gwaka kindu kiria kia bata muno kana nyumba haria urionaga o muthenya ni rufu na njira nguhi ni mabati. Riu ndenda gukwirira mabati ma mwanya muno na mabati maya metagwo Kidani Mabati. Mabati maya ma Kidani Mabati mathondeketwo no baciriri wa mwanya makarorwo ati nimo mabati maria moikaine maikaraga muno hari mabati mothe. Mabati maya wona wagura ni mabati mathondeketwo me momu mabati mena style njega yani na njira nguhi gutire ibati ungiona rihana ta ibati ria Kidani. Riwe hari kanyumba uraka hari nyumba uraka ndakuria hari kanyumba gakoroka kanini hari nene uraka maya mothe no huthire mabati ma Kidani no riendaga nyumba yaku ona we wa miroro oguo gakena o ta uria ugukorwo gikena kana ukiendana kana ukienda mundu mahinda-ini maya ma Valentine. Ni reke nguhe namba ya Kidani tondu ni magukurehere mabati maria urenda o nginya hari uri thiini wa Kenya. Namba yao ni 0709 118 300 0709 118 300. Mabati magukurehere nginya hari uri na ni mabati ma mwanya muno mabati makitwo na njira ya mwanya muno na nyumba yaku ri miroraga ukamienda tondu reke ngwire gutire kindu kiuru tororete nyumba ukamimena no na reke ngwire iguru ria oguo ri iguru ria mabati getha fundi mwega. Riu getha fundi mwega wa rufu ucoke mwethere mabati maria mega maya ma Kidani ndina maundu maku ni moka wega na ni uririkanaga nima ni wari na hindi wakire nyumba na nyumba yari njega. Good morning Valentine's ino gitira kiria wendete wacagura mabati ma gikiro. Boresha mjengo na Kidani Mabati ni mabati mena hinya magemu na magutura. Hura 0709 118 300 witie order yaku ukenere kureherwo nginyagia hari uri hatari marihi. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu. Gwamukire na ngugeithie muthenya wa muthi ni tuguthie na mbere na kurora bata wa minerals itiganite thiini wa mwiri tondu kiigwa guo ndiraria he mineral irabatarania he mineral cigano na thiini wa mwiri cirabatarania. Umuthi reke turore bata wa sodium thiini wa mwiri itu. Sodium irutaga wira uriku? Sodium ni ki? Dr. Martin Kuria agatuteithia gutauka muthi mwega. Nigwenda kugeithia Wambui na geithie muthikirie witu wa Inoro FM na ndimukaribishe thiini wa gibindi gitu kia ugima mwega wa mwiri. Umuthi tugithiaga na mbere na ukoni gitu kiruta ohoro wa minerals iria cie bata na citeithagiriria mwiri wa mundu niguo korwo kihota kuruta wira na njira yagireire. Ni tugukorwo tugiciria ohoro wa mineral etagwo sodium. Na sodium ni mineral ya bata muno makiria thiini wa mwiri
wa mundu ikoragwo thiini wa thakame na ni irutaga mawira ma bata muno makiria thiini wa mwiri. Undu wa mbere ni iteithagiriria mwiri wa mundu gukorwo utegute mai niguo thakame na mai maria mangi makorwo me thiini wa mwiri mahote kuruta wira na njira yagiriire. Sodium no iteithagiriria mahinda maria wakorwo kiriirio nutrients kana indo cia bata iria turutaga thiini wa irio ciote gukorwo cikihuthirwo ni mwiri waku, na twituga na njira ingi ni iteithagia thiini wa absorption of nutrients thiini wa mwiri. Ningi sodium ni ya bata muno makiria thiini wa muscles niguo ciote kuruta wira mahinda maria urakorwo kana ni ngoro mahinda maria urakorwo ikihura kana ni muscles icio ciothe thiini wa mwiri niguo ciote kuruta wira wacio. Sodium ni iteithagiriria muno makiria. Ningi ni kuri indo twitaga nerves thiini wa mwiri onacio niguo ciote kuruta wira wacio no nginya ukorwo wina sodium njiganu thiini wa mwiri wa mundu. Sodium tumirutaga muno makiria thiini wa irio iria turakorwo tukiria kindu twitaga cumbi, na mundu mugima ni afataraga gukorwo ena kana akihuthira kiwango kia gramu 2 cia sodium o muthenya, na kihumo kinene tiga uhoro wa cumbi. Irio iria ingi cikoragwo cina sodium thiini wa irio iria tukoragwo tukiria mbere ni indo twitaga matunda, especially matunda ma muthemba wa macungwa, ona uhoro cio wa marigo, ona uhoro cio wa maembe. Matunda maingi ni makoragwo mena sodium. Ona vegetables kana nyeni either muthemba wa mboga kana nyeni kana ona uhoro cio wa dania na nyanya ni cikoragwo cina mineral ino tureta sodium. No ningi turirikane ati sodium mahinda maria yakorwo ikiingiha makiria thiini wa mwiri muno ni tondu wa kuhuthira cumbi muingi ni ikoragwo ikirehe mathina thiini wa mwiri. Murimu wa gutengera gwa thakame kana hypertension no urehwo ni gukorwo wina sodium nyingi thiini wa mwiri. Ona murimu wa ngoro na mirimu ingi iria konainie na uria thakame irakorwo igicera na mikiha ya thakame ni yumanaga na gukorwo wina sodium nyingi thiini wa mwiri. Sodium mahinda maria ingiha ni ikoragwo igithukia higo na ni irehaga mirimu ya kidney disease na rimwe ona igatuma higo cia mundu cie gukorwo cikiruta wira na njira iria yagiriire. Koguo he bata gutigirira ati kiwango gia sodium thiini wa mwiri tinakorwo githi na ningi gitinakorwo kiiguru muno makiria, to ningi giakorwo kiiguru ni gikurehe mathina thiini wa mwiri wa mundu. Ni wathikiriria riu agikorwo hitarigi sodium ni mukoretwo mukiurania ciuria thiini wa mwiri waku ni wamimenya makiria. Nie njitagwo Abui wa Muturi, nguririkanie ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Good morning, tha imwe na ndaika 44 no ndirathie na mbere na gweterera governor wa kuria mwena wa Murang'a Irungu Kang'ata haria gugikinyira ni tuko tukianjia nake na tumenye we ni arari thingira-ini wa iregi ira na kurathiri ati ogone arari na niki turona Murang'a andu aria mararugama kana governor aria mararugama na UDA ni zero, na tondu we ni wa kiama kia UDA kana ndagukirugama hihi kana kurugama na kiama kingi kana ndethukitie wega. Ni ndaigua mundu gwitwo wa Ndaro mena Pastor Kuria makiaria uhoro wa kwimenya wega ati ringi wahota kuhanda na riua na ciure. Reke njuge ni hari bata twimenye ta bururi wa Kenya. Ni ndionire ndumiriri muthenya wa ira ati bururi wa Kenya ni ukwandikanira ngirimiti na bururi wa China nigetha ta Kenya twendagie indo kuria China hatari